uria mweri ruhoro wa guthi iguru ri ti ngai ngai ona ndareciria mundu agithi iguru thahabu njira cia thahabu maundu macio mothe ri ni meciria ma mundu ma gucorrupt mbeu ya ngai ni maheni tima mumara ucio nu ni mundu individual kana riu ni andu ni dini tondu dini riri akwira ma ngai niguo niwe wetagwo mumaraya wa Babyloni uria wonirwo ni John riu mumaraya uyu ri aturite akomereirie ithui ciana cia ngai atuhenagia ni tugathi iguru atwiraga maundu maria ngai ataugite na tukametikia na tukamainira uria mweri rukarumbetaga kahuho ri tiguo aca niguo tiguo uria twiri tukarumbetaga kahuho we nduri weciria ni karumbetaga kahuho gukorera-ini guigue po muraika ti uguo maundu maya megwikikira spiritually na marekwo ni kiugo giake tondu ngai ndangika undu thi hatari kiugo giake. Yes, vipi watu wangu muliokuwa wega ni njitagwo Saimo K na muthenya wa muthi ni ndoka haha courtesy of Tayari Lands and Housing kambuni ria ngwiraga ihokekete na wendia wa migunda na ya ngwiraga kugura migunda na utikubahatisha tondu okorwo ni title ni mamekaga sure ati no waheo title ihinda-ini riria riagirire na ngwiraga kambuni ino ya Tayari Lands and Housing tete ni hindi twambaniriria nao ngwiraga ona ungienda evidence njega thie video ni ciakwa cia miaka ya tene miaka 3 mithiru miaka 4 mithiru ni ukuona twarutithanagia wira ona kambuni ya Tayari Lands and Housing na ndire ndaigua andu magiteta kana magicomplain about this company tondu ni maheanaga title andu ni mahetwo title na makenderio broti kundu kwega muthenya wa umuthi ndina broti ci handu hega muno na nginya warora uguo ni njui ni urona nginya ngiterami ino ni rami producer ni ukomonia hanini rami ino hi ni lami na ino niyo twitaga Garissa ino niyo twitaga Thika Garissa highway. These are super highway. Ino ni highway murona haha na gitumi kiria giatuma ngorwo ndi haha ramini tondu broti iria turamwenderia ici haha haha ramini na ni njui ni murona ni town ni haha. These are town center broti ci handu hega muno haha niho twitaga kithioko i haha kuma kithioko nginya haha ni maguru ugacoka ugakora broti icio ci ramini haha ingikinyukia mitaco iri ingikorwo ndi mugunda-ini na ramini weno handu haha ni hakitwo muno maya ni matuka marakwo haha so these are ici ni broti iria twitaga commercial commercial aikorwo we hau no wende gwaka gafroti ga gukomborithia no wende gwaka gafroti ungikomborithia tutuka aikorwo no wende kwambiriria kaundu gaku ga commercial gwo yani this is the best place for you. Broti ci haha cia 50 by 100 thitima ci haha farafara-ini mai me haha kila kitu iko hapa broti ci turenderio goro shilingi 250 250,000 Kenya shillings ugakorwo we na broti commercial handu ngiaka na yambie gukuingiriria mbeca na to uguo wiki ungienda kuriha na kindu twitaga installment plan ukuigirira shilingi 50 balance urihe na mieri 6 balance urihe na mieri igana mieri 6 ni undu wa horo makiria ndenda ukuhe namba ya thimu hura namba eno 0715 99 99 09 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ndiramenya ni muraigua ngari ikihituka nikio ringi uraigua kogea na inegene tondu ndakwira ndira mini na broti ici ciera mini wa office ni kuria Thika building twitaga MCO Plaza building third floor room 302 wacera kuu ni ugocotwo maundu mothe wewe diaspora ndukaigwe wina guoya hura na mbeo kana hure na mbeno ingi 0724 333313 iyo ni namba yakwa hura twaranirie na ni tugukuhe mitaratara yothe tutigire ni wagia na broti na ni watumirwo title. Karibuni sana hapa kwa Tayari. Asante. Karibuni sana muthenya wa umuthi o mundu kuria aria mwi guku Kenya diaspora na guku Kenya aria mwi Nairobi county ciothe cia bururi witu ndamunyita ugeni marito makwa njitagwo Saimo K na muthenya wa umuthi twi haha twina ambassador Kim the man of God na thiku ici ni ndirakena muno ni undu wa ambassador ni uria akoretwo akihingura andu maitho na ni agenagia tondu ni aragiriria Ngai atagwitigira ndigwiciria ambassador ona ngimwira ati akane ritwa ria Ngai kana mutinie mutwe no etikire maundu macio. By the way ambassador na tigukugathiriria ingirwo thie ndute andu aria ndiramenya ati mangithi kwaririria Ngai matari na guoya. Amen. Yeah?
ndio boro ina gwatiriri aria maciaritwo no horo wa ma matimakaga na matiri guoya amen ni athingu matinainaga ni athingu na matinainagio ni undu wothe hau njaritwo guo we riu ri no ngurute njuge ambassador ni njui no hote kwaririria ritwa ria Ngai ni ungenagia tondu undu uria uwi ni urugamaga naguo niguo nduri mundu wa kugarurwo ati tondu undu ni woka ati ukagaruruka so thank you for that amen na we karibu sana muthenya wa muthi tukoretwo tukiheana kana ukiheana maundu guku maundu itara ona ni itarowi ndiraigua ni ndana maigua no ru ndiraigua tari mageni hari nie na ngaigua ni marahingura maitho amen na magatuma ngorwo riu ngiciria na mwiciririo ngi na ngakorwo ngitaukwo riu ni maundu wega no na andu ni makenete muno ona ita kuga thimu iria hurirwo ni andu tondu riu ringi no ngiuge horo wa thimu mundu uge ni maheni ungithiorore comments ini ni ugwikira wira wa miario ndiraria ati andu ni makenete na makauga maundu maya ni maundu tutaramaiguaga na njira iyo ona hemu tumio aranjirire atiriri Saimu ni turahunjagirio horo wa maundu ngo thamaki wa thayo na ki na ni ndiri ndanyita ni kuga atia no maundu meru mukoretwo mukihunjia na ambassador ni ndambia gutaukwo ugo ngakena muno ni undu ucio na riu we karibu asante sana kwaria muno ni ngwendaga kwamba guchana hau uko karibu sana sikia leo ni ndakenerera Ngai niguo na ritwa riake mwathani rirogoco na ningwenda gukugeithia kuria guothe ungikinyirirwo ni video ino uri wi ndege-ini wi ngari-ini wi thina nduthi wi maguru ni ndakugeithia na ningwendete muno na ngwendete na wendo uri utangihota gutaririka niguo o wendo uri Ngai aritie horo wagu niguo tondu he maundu andu matoi Ngai ni ari guku thi thiini wa Kristo na guku thi thiini wa Kristo he maundu ariri na kiona andu matiramanyita niguo no ndatigire kumaria tondu mari make na mari make maciye na mundu na ni tondu woguo ri amario na mundu ndaraigua ri ti ngoro irire augire gutuma muteithio ngi uri oguteithia mundu okay tondu maundu mamwe angiaria amaria ri mundu ndangihota kumaigua hindi iyo na akiuga na kanua gake wega akiuga thiini wa Johana akiuga tiriri kwina maundu maingi muno ingienda kumwira no ndikumwira riu niguo no muteithio cio arikia guka ri ni akamutongoria na ni akamumiriria thiini wa mayothe okay koguo ithuĩ ri turi ciana cia Ngai ri tutiri akura okay no mundu akorirwo akienda actually gutiri ona umwe wari uriro niguo no mundu uria wendeire kura na Biblia ni metaga ciana cia kura okay na ni tondu wondu ucio ri ni ndoka na nigetha twaranirie na andu aya baba niguo tondu ihinda ni ikinyu ria kwaririo na mamenye niki kurathi na mbere niguo na to guku kwao bururi wa Kenya ni thi ngima okay na reke tuhoe ndagika imwe thank you ni ndagucokeria ngatho Ngai we wendete mundu na wendo utangihota gutaririka na we utendete mundu akanyaririka hamwe na andu aria aremi ona kana kunyaririka na ruo ruria rukerie gukora thino ndagucokeria ngatho we watuthurire tene muno no gituciara thiini waku na kiugo giaku na nigetha Ngai ithu tuture turi ciaro rwaku o ruria rungikurugamirira guku thi tondu tuciaritwo na mbeu ya kumana na iguru nitugucokeria ngatho ni tondu niturathererukirwo ni uhoro waku o toria wendete we na ni tondu mwathani ihinda ria uthamaki waku wa guthamaka guku thi ni rikinyu twagucokeria ngatho tondu ni waritie no katwariria na roho waku mutheru no kauga maundu maria mangitukorerera ihinda-ini riri no kauga maundu maria ugeka ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku kiria mwathani gikoragwo kiri utheri kuri mundu uria wothe muhuthu na mundu uria wothe wi nduma-ini hindi ria kirataurwo ndahoya ngitaura kiugo giaku kuri andu aya wendete na wendo utangihota gutaririka mwathani ndaguthaitha mathererwo ni uhoro uyu tondu nduyu ti wa kwigumira tondu ni woreka thengiu ni tondu wa ciana ciaku iria waugire no ugathamaka nacio kuria guothe iri thi ni ndacihoera ihinda-ini riri uraciita na ihinda-ini riri uracicokaniriria na nigetha cianjiririe uthamaki wacio ndaguthaitha
reke kiugo giki kimenyeke reke mwathani maigue makiringaringwo niwe tondu agikorwo kwi hindi wana itara ikathi mwathani ni ihinda ni riri nigetha gutikaie ona kamwe gekura ndagucokeria ngatho mwathani tondu ni ugukena wona ciothe ciaumira githaka thiini wa Kristo Jesu muru wa Ngai ni twahoya na ni twacokia ngatho. Amen. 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 Wow, that is nice. Ni riri he maundu mekikite na andu matioi. Okay. Ni tondu andu aingire ni mahenekire na mahenekari makirumirira kiria gitari kio no ona andu mundu atahunjeirio ri hau niho hega muno ri owe wiki ri aria matari akura aria muoyo-ini ri ni maraigua njira ino ngerete tio na mundu akaigua ni anjia kwetha njira ya kwao no ndu uyu ri ni undu Ngai yaririe tene muno tondu he undu andu matari mamenya tondu Ngai ni aigire kirira giake thiri-ini. Okay. Na iga kirira giake thiri-ini ri aigire uhoro wake thiri-ini tondu hindi ria auguririe ri na kiurehera mundu ri handu ha mundu amukirwo ni mbeu ya thi igarurwo ri kana mundu handu ha amukirwo ni thi ri thi ni gukararia yakararirie mundu nekenjia kuraga mundu ucio wamukirite kiria Ngai arehe. Okay. Nekenjia kumunyarira na thakame ya mundu ucio ri igakinya iguru kwi Ngai na andu acio metagwo Matayas. Okay. Kana andu aria makuite na moragirwo ni undu wa witikio wa mwathani witu Jesu Kristo. Ni tondu wa undu ucio ri he undu umuthi ngwenda ku elaborate tondu ni ndumitwo kwariria ng'ondu cia ithe witu na ng'ondu ici ni augite eria ari guku Johana 10 akiuga ng'ondu ciake ri ni ciguaga mugambo wake na itingitikira kurumirira mugambo wa muriithi ungi koguo Ngai ni ari mugambo aragia naguo. Simon waigua mugambo ucio ri wi mundu wa gwake ri ukaigua mugambo ucio ni wa gwitu niguo ugakuruta no gakweherania kwi migambo iria ingi yothe urumireire itari ya kuhe umithio. Okay. Tondu mugambo wa thoguo ri undu wa mbere ndete umenyeri ni waturanagia mitarakwa ya Lebanoni weru ate hau na ni utumaga thwariga cia weru cihote kwiyohora weru ate weru mugambo wakwa wa gukinyirira ri ona wi mumu ri ono turagogeragia guciera na nduhotaga ri ni ukuhotana raithi. Okay. Koguo undu uria uronaga wi muritu ri ni ukuhotha ugutwika muhuthu muno tondu ni presence ni gukorwo ho gwakwa guoka gutume maundu maria mundu arekaga me maritu ri mahuthe muno. Riu ri thiini wa thi no ri ni kuri mbeu igiri na mbeu ici ri mbeu imwe ni ya baba na ithiini wa mundu. Okay. Na mbeu imwe ni ya shaitani na niyo itagwo mbeu ya kura. Okay. Na ithiini wa mundu na mbeu icio cieri cituraga bara na Ngai ni anjirie kwaria ndeto ino tene muno na ni ndiraria ringi he mundu ndaiguire ugatiriri Simon ati kai uhoro uyu kari wa gikuyu aca thiini wa thiri Ngai he andu aria ukiragia niguo na andu aria makoragwo mari quick kugutha guthwo hindi ya kwi andu mokiragio ni Ngai ona Israeli ni kwari na andu acio metagwo watchmen ni mahotaga kurora maikaraga kuri iguru Jerusalem ni maturaga maroraga thu igiuka. Riu thiini wa thiri ni kuri andu makoragwo mahiana watchmen na maturaga maturatio ni Ngai nigetha hindi iria Ngai akanjia gwita na kugatha andu ake ri ni makaria na maria ciugo ciao cikaumagwo thutha ni Ngai toguo ciraumwo riu. Koguo gutiri ihinda ringi twetereire ria kuga Jesu ni agoka tondu hindi ino twinayo ri niyo ari guku na akimiaria no amiaragia na thimo undu andu athi matarahotaga kunyita no unyitire wi thiini wa roho na maundu mangi Jesu aririe ri ndarieka tondu umwe thiini wa Joel 2 ri ni tuthomaga tukaigua atiriri ati matuko ma kurigiriria kiaria na Joel ni agaita roho wake kuri andu othe igua ti andu amwe kuri all the fresh all the fresh how ni kuga tiriri kiumbe giothe kina mwiri mundu wothe wina mwiri ni agaitiririo roho niguo na ciana ciao ri ni ikaratha niguo
airetu ao ri anga ni Joel igire no horo cio no okire tukaririo thiini wa tumwo roho mutheru oka niguo na mundu ura waririe ni Paulo ni Petro Petro akianirira maiyurio na roho akiuga atiriri giki githe tikio kiria naririe na githungu broken akiuga this is that gutire githungu ta kiu that was spoken by prophet Joel in the last day no igwe Joel yugite ki matuko ma kurigiriria agani to guthoma ni guthoma ni Joel igire muraino 11 akorwo ndihitetie nigetha riri tungiaga kuthomera andu ri tondu ciugo ici ciandikitwo nigetha ihuthuke riu tondu hau hatiritwo atiriri matuko ma mbere ma kanitha niguo arari uhoro wa matuko ma kurigiriria matuko macio ma kurigiriria ri ni matuko matenge ni Ngai maria Ngai akamurania ngano na thawani na ndakamuraniria iguru na tutigakorwo tuthiete tukauma thi no niguo no andu aingi tondu metoro ri ndeto ici ndiraria ri megwiciria kwanja hunjia megwiciria ndeto ici ndiraria cia riu no ndeto ici citurite cigitwo ni Ngai na uria nguciaria ri nginya kirimo mundu uria mukigupi ri ni eguthererwo niguo niki tondu ti hinya wakwa na tini nditumite no tore Johana atumitwo thie mbere yakwa uthondekere njira hallelujah amen riu nake Ngai ni atumite andu angi nigetha tukiria andu mahote kumenya kiria kiraingira niguo thiini wa thi no na nikio rigua atiriri ndotwakinya Joeli no ino 11 ri ni Joeli igire no hitie muraini Joeli igire Joeli igire muraini wa riri we Joeli tathoma muraini kuma muraini we mwengwire huhai karumbeta ku Zayuni no igua ni kukwera kuguo karumbeta Zayuni haya huhai karumbeta githi mutigua karumbeta ka mwisho ni gakagamba karumbeta gaka ri ka mwisho ri ndeto ya Ngai ni kagia cama muno toguo andu mataraigua kuma hau magithikiriria ugo karumbeta ni ndeto icio ra Ngai akamba gutumana ti ati ni kindu yes karumbeta kau akaiguika thiini wa roho maroho maitu maiguite riri mugambo uyu ni wa gwitu ni gutwita uratwita itagwo gathering of the church no nyita na niyo Biblia yandikite kauga atiriri iruga-ini ria gaturume atiriri Simon niguo ugitana uhikire witanaga na maithori gukoragwo na munungo ona tugikinya Christmas ri gukoragwo gukinunga Christmas radio cianyu ikanjia kuina atiriri Christmas everybody sing na cianjagia mweri wa 11 uigua mundu uria utaranyitaga na uria urari busy ri oria haya Simon kai Christmas ya kinya no taguo baba ekite nigetha tumenyithio muthenya witu ni mukiu tondu he muthenya Ngai aigire na nikio rauga huhai karumbeta thie na mbere huhai karumbeta ku Zayuni na mugembu ku kirima-ini giakwa githeru andu aria othe maturaga bururi uyu ni mainaine ni gukorwo muthenya wa Jehova ni uroka thikiriria muthenya ucio ni ta mukinyu atiriri ucio ni Joeli na araria matuko maingi muno tutari aciare tondu Ngai hindi arehire mbeu ino ri mbeu yake ri Biblia yuga atiriri thita no mburi ni tuoikaine thiini wake koguo Ngai ni ari na mbeu arehaga thi na mbeu yo amirehe thi ri amirehaga na gitumi ithamakire thi no aje kunyita Simoni hari utekunyita tondu no urugamirire muthikiriria ri no nginya njurie kiuria ukauga ndiranyita uguo gitumi kia mundu guka thi ni athamake na athamake Ngai ahote guthamaka thi thiini wa mundu no ni riu mundu no thamakagirwo ni thi bas au niho ndirenda guka no thiini wa thi yo ri Ngai ndire atumire mbeu ino ri igikoraptwo ni thi ikigwa yagwa ri uria yekire ri Ngai ni endete mbeu yo muno ni amitumiirie araika mamirangire niguo araika aya ri ni mahetwo watho nginya umuthi utwiho mundu uyu ndarehe thi ri ndakanaiye kugwa na ngigakinya ni kugwa ri agakirwo hiriri ni araika niguo ndakanaunike nginya maguru undu ucio ni mwandikirwo thiini wa ibuku ria thaburi no andu maturaga meciragia atiriri ni andu magoka tondu undu ucio wothe ni unabii maturaga maroraga na mbere
mena kirigiroro gya gukona andu acio. Joeli okira auga kuhuhwo karumbeta Zayuni. Zayuni ni ku? Ni itura ria Ngai Riguku thi. Ndugithikiririe. Na itura riu ria Ngai ri ni kuria Ngai aturaga. Ni rorite go itura ria Ngai. Itura riu ria Ngai ri ni rorirahuhirwo karumbeta riukire. Tondu ihinda rio ri na muthenya wa rio ri ni wakinya niguo murero ni Joeli. No kero muthenya ucio ni ta mukinyu. Koguo Joeli arauona wi kuraihu. No akauga muthenya ucio ni ta mukinyu. No uria ndona gwekika muthenya-ini ucio ri wi karumbeta kahuho. Niguo. Na karumbeta gaka kahuho ri ni gagwita andu aria a Zayuni. Nigetha maume thi maingire itura riao. Ginya riu nduranyita. Ni hatiru ndu itaranyita. Riu ri na nikio na kwi andu mokirite makauga horo wa muthamaki wa thayo. Uthamaki wa thayo. Na makauga muthamaki ucio ne gwikara kirima-ini gya gya Kirinyaga na makaria maundu macio. No Jesu eguku thi ni auritie ciugo icio. Akiuga ciana cia uthamaki ri. Ciana cia iria itari cia uthamaki ri. Ni kaingira uthamaki-ini mbere yanyu. Cia maraya. Ciana cia maraya ni iriku? Hallelujah. Niguo ciana cia maraya, ciana ciria citari cia uthamaki ni ikaingira uthamaki-ini. Uguo ni tondu ni njugi kumukira. Ni uhugi wacio niki ni imenyaga mahinda. Kinyagia hau twe hamwe. Niguo. Ciana cia thiri ni imenyaga mahinda. Niguo. Tondu ni imenyaga mahinda maria igoka. Riu ni wanyita? Ciana cia uthamaki igitirwo uthamaki wacio. Niguo. Tondu Ngai ithe wao ri ahandire mbeu hindi ria Jesu okire. Niguo. Tondu turaga rumagirira andu aya na ndakamatiga. Na nikio mwandikirwo thiini-ini wa ibuku ria Hibrania ri mukerwo atiriri, God will not forsake you nor leave you, nigetha we ukagia na hinya. Iyo ni Hibrania 13 muraini wa 5 wakwanirira kuga atiriri, Jehova niwe hinya wakwa na niwe mundeithia. Niguo. Ucokere uria Ngai augite. Hau ni kwanjia guthamaka. Haha harero horo wa uthamaki wa thayo ri ni horo wa ma. Ni horo wa ma. No uria maranyita ri matinginyita matataurirwo ni Roho Mutheru. Tondu Roho Mutheru niwe utumitwo na agicirwo kuringana na Efeso 4 ri muraini wa 30 ri iratwira atiriri, ithuĩ riu ariũ acio nari mutikaiye kuiguithia Roho Mutheru ũru. O uria mwahurirwo muhuri nake riria mwetikirie. Nwanyita na ngikauga atiriri, o uria wa depositirwo eta first payment. Ungithoma ndeto icio ri no hote kunyita haria Jesu araria atiriri, uhoro wa mundu waumaga Jerusalemu aikurukite arorete Jericho akirihirwo thire na agitigarihirwo akirwo angiri ongi akirio cio ri ningoka kuriha. Nuraje ko understand? Koguo andu aya makiaria uhoro wa uthamaki wa thayo ri mararia Ngai agithamaka toria neririria guthamaka ethiini wa mundu. Uguo ni Ngai ugukorwo githamaka. Exactly. Tondu ciana ciake uria gwikite tha ici na Simoni ni ngwenda andu marie aria mekunyita haha ri already ni acihaririirie. Kindu kia mbere ri ni imenyete ni hindi ya kuma kombo-ini. Niguo. Ni toria Danieli akorirwo agithoma maandiko. Agithoma ki understand. Danieli ti kwihoya hoyaga. Danieli ari cuguri ciake. Agithoma haria Jeremia ugite tiriri, miaka 70 yathirari ningamuruta okombo-ini ndimucokie bururi wanyu. Ningamuruta Babyloni ndimucokie bururi wanyu. Riu miaka iyo hindi yathirire ri Biblia ikoga atiriri, Danieli akiingira kuihinga na kuhoya. Akihingiririo mahoya make ni muthamaki wa Persia. Muthamaki ucio wa Persia ri is a king in the spirit. Uria urendaga kurwa na Ngai nigetha umuonie atiriri no a produce ciana onake. Tondu ni turi no tiganu wa ciana cia Ngai na ariũ a Ngai na ciana cia thi. Ciana ici cia thi ri ciaumire ku? Kiu nikio kiuria kira twagirwo ni kwiyuria. Ciana cia thi no Ngai waciumbire.
ciarĩ cia Ngai no igĩkoraptwo nĩ thĩ cikĩhotwo nĩ thĩ handũ ha cihote thĩ na cihotetwo nĩ thĩ na kaũndũ twandĩkĩirwo na kandĩkĩtwo ũndũ gũtarĩ mũndũ tangĩ understand nĩgetha andũ mahote kũmenya atĩrĩrĩ gũkĩtuĩka andũ aingĩ marauga nĩ thĩ gũthira andũ mahote kũmenya nĩ transition nĩ ũndũ ũrĩkũ ũragarũrũka haha no anyita nĩ ũndũ ũrĩkũ ũracenjanio nĩ ũthamaki ũrĩkũ ũracenjanio nĩ ũthamaki rĩu wa ciana cia Ngai na ciana cia thĩ ikĩonithanio atĩ nĩ ũrahota kũmenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ti witũ no ramenya tondũ roho wa Ngai rĩ Joeli auga atĩrĩrĩ harĩa ngũkwĩra atũrore atĩ roho wakwa nĩ ngawĩita matukũ ma mũico reke ndorage nĩ ha no anyita nĩ Joeli 2 ndajia kwaria wega wa ũhoro ũyũ rĩ wajia kwaria nĩ ũramenya nĩ ũmenyaga maandĩko no roho mũtheru rĩ tondũ nĩ ũrawaria rĩ akoragwo agĩgũtaũrĩra ũrĩa haugĩte na noguo nginya andũ arĩa marĩ mbere yakwa rĩ maririe tondũ manjia kwaria maugaga atĩrĩrĩ ũndũ ũyũ rĩ nĩ ũrĩa mwaragwo nĩ Mutha nĩ ũrĩa mwerirwo nĩ Isaia nĩ ũrĩa mwerirwo nĩ Jeremia nĩ ũrĩa warĩtio tondũ ũhoro wa Ngai nĩ consistent nĩ Joeli 2:28 ita on exactly tuthomere na nĩ weka wega kũmwe Ngai akũhe studio na andũ aya metĩkĩre twĩke ũguo na tũhe studio tũkĩaria andũ angĩ harĩa nĩ maragugu makonania scripture ĩyo nĩgetha andũ makahota kũnyita tondũ ndeto iria ndĩraria tiri nyandĩkĩte na ti ciakwa nini kũmũconfirmĩra atĩrĩrĩ muthenya witũ nĩ mũkĩu na andũ aingĩ rĩ ndakorwo ngĩkwĩra atĩrĩ tũgĩthoma 28 maandĩke ha mauge nĩ marĩirio na makerwo na makamenya ũguo ndĩraria nĩ ma na thutha wa maũndũ macio rĩ nĩ ngaitĩrĩria andũ othe roho wakwa maũndũ marĩkũ koguo he maũndũ mekĩka ta nĩ tũthome na hau igũrũ tukuma rĩrĩ 26 tuigue nĩ marĩkũ haya kuma 26 nyambia 20k hau rũgongo kenyambia 25 nĩ ngamũrĩha mĩaka ĩrĩa yothe irio cianyu ciarirwo nĩ amarerwo nĩ ithuĩ atĩ ciana citũ rĩ nĩ Ngai ũrarĩria ciana ciake mbeũ yake akauga he hĩndĩ ngarĩhana indo iria ciarirwo nĩ ngigĩ no na andũ arĩa maranjigua mama makwaria ma tondũ ĩno ti ndũmĩrĩri reke nyambe njuge hau ĩno ti ndũmĩrĩri ĩno nĩ ma this is the reality he ndũmĩrĩri na ndũmĩrĩri rĩ no ĩtũmwo kwanyu njĩrwo thiĩ gwa nyina wa Saimo kana thiĩ gwa Saimo ũmatwarĩre ndũmĩrĩri ũno uge atĩrĩrĩ kwao nĩ gwaciarwo mũnabii Saimo ningĩ ũkangore we na ngore your brother ndĩmĩraga na gũkũ nĩ gwaciarwo mũnabii Ngai ndathiaga gatarĩ ũira ũndũ ũcio ũtigagwo thĩinĩ wanyu ndĩrona ũgĩtheka hau nĩ kwambĩrĩria 23 nĩ ngũmwĩra nĩ ngũkwĩra nĩgetha mũnyite tondũ ndũtũ nginyagia mũndũ ũrĩa ũtarĩ kũnyita maũndũ ma Ngai rĩ aũnyita no gũkĩra arokĩra toro nĩguo no anyita tondũ nĩ gũkĩra tũrokĩrio toro twanjie kuona in reality ya maitho ma Ngai nĩguo na nĩ ngũmũtaũra nginya New Testament nĩ kĩgĩtũmaga yuge atĩrĩrĩ atĩ thĩ nĩ yetereire ariũ a Ngai ndiugaga tũthiĩ gweterera ariũ a Ngai tũthamake gũkũ nĩguo rĩu haha rĩ ũhoro ũyũ nĩ ũrĩa ndĩrona ũnyitirwo nĩ gĩkeno nginya nĩ ũĩ nĩkĩ mwathani anjia kwaria rĩ nĩ mwendo mũnene mũno gũtirĩ mũndũ tangĩnyita wendo wake rĩ aũtũmĩte already ngoro-inĩ citũ tũhote kũmenya nĩkĩ arauga na nona nginya ndona wonaga aganu biũ megũtiga wa nĩ ũndũ bataramenya nona thaa ici tũraria nawe maũndũ marĩa marekĩka thĩ rĩ matirĩ mekĩka rĩngĩ nĩ tondũ wa this great event it is an event that God prepared kuma rĩrĩa atanomba thĩ na igũrũ nĩgetha ciana ciake hĩndĩ ĩrĩa reke tũmbe mũndũ rĩ ũhiana ta ithuĩ rĩ acio rĩ nĩo amathondekeire iruga rĩrĩ na rĩu ũndũ ũyũ wa ũthamaki ũyũ wa thayũ na maũndũ maya tũraria ũhoro wa Mombasa rĩ nĩ maũndũ ma gũikara magĩgekĩka aca already nĩ manjĩtie na rĩrĩ na ũrĩa ngũkwĩra manjĩtie na mũndũ binafsi kwambia kwĩmenya mũndũ binafsi kũigua ai ũrĩa ndĩreciragia rĩ tiguo kũgarũrwo meciria nĩkĩo twandĩkĩirwo Romans 12 mwerũhio meciria manyu ũrĩa mahiana mũcenjerio meciria manyu nĩgetha mũmenye maũndũ marĩa makenagia Ngai na marĩa mamũtũmaga agocwo maũndũ marĩa magĩtĩo ma kũmũkenia pleasing things that are pleasing
maundu maria maguteka na makumukenia maundu maria makumukenia maguteka na maria makumugocithia ithuĩ nĩ ithuĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmamenya tondũ nĩ baba tukamenya ũndũ ndũragocithia Ngai ũndũ ũcio ndũkũrutwo nĩ mũndũ ũcio rĩu nĩ ũthamaki ũngĩ wanjia gũthamaka okay na njũria atĩrĩrĩ ambassador according to the last video that we had wanjĩrire atĩrĩrĩ bũrũri nĩ ũkwagĩra mũno rĩu nona thaa ici haha Joel rĩ ndeto ici rĩ nĩcio arĩtie na Joel ĩno ĩragũthekia rĩ rĩu reke ngũtaũre nĩgetha ũnyite ũguo ndaugaga atĩrĩrĩ ũrĩa gũkwagĩra bũrũri no thaa ici rĩ nĩ mang'ũrĩ mekwamba kũgwa ma Ngai nĩguo bũrũri ũcoke wagĩre mang'ũrĩ mau magwa rĩ gũtigithũkanio mbeũ ithuĩ matigũtuona aca mũndũ wothe wĩna ruoro mũndũ wothe wĩna ruoro rwa Ngai ndangĩonwo nĩ mang'ũrĩ maya bũrũri wagĩra ambassador rĩ na andũ othe nĩ mamenya ũhoro wĩgiĩ Ngai ũguo niĩ ndĩta Simon ndingĩhia rĩngĩ bas kiugo kĩrĩa kĩandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ezekiel rĩ atĩ niĩ nĩ ningandĩka mawatho makwa ngoro-inĩ ciao na nĩ ngamahe ngoro ya nyama ngamatongoria na njĩra ciakwa gĩkanyitithanio na thĩinĩ wa Thaburi 23 ũndongoragia na njĩra ciaku o we Ngai nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩu bata wa gũthiĩ igũrũ rĩrĩ twĩragwo rĩ bas ũhoro wa igũrũ rĩ mũtirĩ mwarutwo mũkamenya tondũ ũhoro wa igũrũ nĩ thiri ĩhithĩtwo ibuku-inĩ rĩa Revelation na nĩkĩo gũtirĩ andũ manataũra ibuku rĩa Revelation tondũ ona rĩo karĩerirwo atĩrĩrĩ ndeto icio rĩ ciandĩkwo ta thiri maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matakahinga no anyita na nĩkĩo Revelation ndĩanjĩtie kuga atĩrĩrĩ and the grace of our Lord Jesus Christ ndĩanjĩtie na kuga atĩrĩrĩ atĩ ithe witũ ũrĩ igũrũ nĩ ya kũmakania yũkĩte ti kũmakania yũkĩte gũkwĩra atĩrĩrĩ ũhote kũmenya kwĩna mbeũ igĩrĩ gũkũ thĩ na mbeũ ĩmwe nĩ ya Ngai na mbeũ ici cierĩ nĩ igũthiĩ mbara nĩguo ndĩrarigwo atĩrĩrĩ ambassador bũrũri wagĩra rĩ na ithuĩ nĩ twamenya ũrĩa Ngai arenda tũikare rĩ tũrathiĩ igũrũ gwĩka atĩa thengio kĩũria kĩu nĩ kĩega reke ngũcokerie ũrĩa mwĩrirwo ũhoro wa gũthiĩ igũrũ rĩ ti Ngai Ngai ona ndareciria mũndũ agĩthiĩ igũrũ thahabu njĩra cia thahabu maũndũ macio mothe rĩ nĩ meciria ma mũndũ ma gũcorrupt mbeũ ya Ngai nĩ maheni tima njũria nĩkĩ nĩguo ndĩrenda gũkũthomera na mwene igũrũ tondũ rĩrĩ ndakwĩra na ciugo ciakwa rĩ ndũkũnyita kĩndũ ũkũnyita ũrĩa ũtũraga wĩragwo nĩ ndeto iria ciaumanĩte na mũmaraya ũrĩa ũtũraga ahũraga ũmaraya na ciana cia Ngai no ũcio nĩ mwandĩke Revelation 20 mũmaraya githĩ ndũigua ciana cia maraya rĩ nĩ ikangĩra ũthamaki-inĩ mbere yanyu nĩ ikamenya koguo thĩinĩ wa rĩrĩ wa ndauga mũmaraya rĩ ndũkanyite mũndũ ũtũraga koinange nĩ mwandĩke thĩinĩ wa rĩrĩ mũndũ ũradelete kiugo kĩa Ngai ngũhũthĩrie nĩ mũndũ ũradelete nĩ mũndũ terĩrĩ ũraria no ũrĩa aratwarĩria ũndũ ũcio nĩ warĩtio nĩ Ngai no nĩ mũhetũke nĩ ihinda na agatuonia ũndũ ũcio tarĩ guo na agenda tũikare hau tũtawarwo nĩ ũndũ ũcio no Ngai nĩ agarũrire ũrĩa ageka na ciana ciake mũmara ũcio no nĩ mũndũ individual kana rĩu nĩ andũ nĩ ndini tondũ ndini rĩrĩa yakwĩra ma Ngai nĩguo nĩwe wetagwo mũmaraya wa Babylon ũrĩa wonirwo nĩ John icio nĩ ndĩrĩ gũtarĩria mũno rĩu mũmaraya ũyũ rĩ atũrĩte akomereirie ithuĩ ciana cia Ngai atũhenagia nĩ tũgathiĩ igũrũ atwĩraga maũndũ marĩa Ngai ataugĩte na tũkametĩkia na tũkamainĩra no nĩ tathikĩrĩria Simon ndeto ici ndĩrakwarire tondũ nĩ cia marĩ cikwanjia kũmenyekana kĩ wa mbere nyĩmbo no igũcenjia ũguo rĩu tũtĩinaga atĩ tũheo mathagu tũheo nona nyĩmbo icio nyĩmbo nyingĩ nĩ ikwaga cama onawe ũrĩthia kwaria na mũndũ ũkaigua ndũrĩ na cama wa kwaria nake tondũ ti mbegũ ya kwanyu rĩu ciana nĩ igwethana nĩ igua harĩ Joel Ezekiel augaga atĩrĩrĩ atĩ ngĩcoka ngĩtwarwo ngĩona mahĩndĩ momũ ngĩrwo mũrũ wa mũndũ mahĩndĩ maya no macoke muoyo ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ Mwathani we nowe wiki ũĩ rĩu ũhoro ũcio ũtaũke mahĩndĩ mau nĩ ithuĩ ũndũ ũcio wekĩkaga hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ũndũ wa rĩu nĩ wanyita warĩ ũnabii wa Ngai kũmwĩra ũrĩa ageka na nyũmba ya Isiraeli
nyumba ya Israeli ya oka kuri yo ya muregari akauga tiriri na ndaramuhitha ndokire kuri aria mari akwa na waria mari akwa makindega nduma ndegari giuka kuri ithue na ithue tutari akeri tukio hinya wa gwitwo ciana cia Ngai uguo riu mahindi macio nimo magucokanirira riu bas nimo maracoka nona tha ici ndiraria mundu wothe mahindi nyuma uri ni araigua akigucio kwi hindi ria gwake na gutuika akaigua mugambo magituika jeshi nene jeshi onene ri riu niyo mbewe yo ndirari uhoro wayo na ndakwira tiriri Simoni otoria Ngai witu atora muoyo na ithe witu maranje mjigua tondu mugambo mwario wao ri Jesu ni aririe no andu matiri mamenya ni tondu wa kuhingicwo akiaria thiini wa Mariko 16 augirie atia ni mukamenya andu acio mukamamenya naki wa mbere ni makaragia na thiomi njeru mena ruga yao ndurigwe kiuki gitu so life gitara kibatara kuongererwo ndungi akiriguo iyo akireo ma niguo na nikio ndakwira kwi ndumiriri ino ti ndumiriri ino ni mayathi yothe na niyo mere Ngai aguritie niyo mere turaga ihithe ikaguririo muhiki wake witagwo kanitha nigethe mutherie ahianane nake tondu kuhanana na Ngai ri ti uhuwirwo karumbeta uturite uhuraga umaraya ni wambe uthambio kuma umaraya-ini waku no guthambio na ki nduguthambio na kindu kingi ni akwirite thiini wa Efeso 5 akauga nigetha we egire na kanitha uria thambitie na mai na mai mau ni kiugo giake no noguo ndiraria ni mai ma guthambia mundu akaigua ni ndathererwo ni utheri tani tucoke Joeli nigetha nguonie thi uria ragira na ngoda kwambiriria 23 ndio kandi ukunjitikiria ni ndagwitikiria inywe andu a Zayuni andu acio Zayuni ri ni twandikitwo thiini wa Ibrania 12 muraini wa 22 na urindeki jitikiria ndiriuka kurikiriria na Ibrania 12 tondu he kaundu kahithitwo hau ngwira andu tondu andu mecirite tiriri meguteithio ona pastors maturite metereire revival gutiri kindu ta kiu ni uamusho wa ciana revival ni weno ni mwe ateithwiri ni turaigue nona andu re maranjigua maraigua uyu ni mugambo wa gwitu ino ni na ndirakuhunjirio gwitie bia ndirakuhunjirio nguhenie niguo ndirakuhunjirio ngwire baba witu ri atwa munengera 200 ri kire kirambite guka ri niguo ni inegene ndirari nario na inegene riu ni yandike okay inegene rirari kuo ri riranegene girondo ona hinde ndiroka ngauga atiriri maundu macio mureka ri ni marathukia Ngai ngauga tie gucoka guthi kuigirira atika gogona gikwariririe riu ndeto icio gutiri ho ringi niguo inegene riu ri ni shouting okay ya muraika gita andu tie guthi na njira iyo nigetha maingirie riri kumariria niguo nigetha nje kumariria ri mathere mathera manjie kugarurwo no horo uria ndirakurire horo wa gukua ni hinya muno riu andu gukua na ti ati ndirauga asa ndimwira mugethime ai Ngai ni anjite uhoro ndiraria ri no ru andu aria matagukua ni aria maraigua uhoro uyu andu aria matego no na mbewe iria ikuo tha ici nyingi ni retare na ruri rwa gukua yani matikuritaya na Ngai ni akoretwo akira nginya andu ndeto icio ungigua Ngai akwira atiriri ndukuritaya ni kuga atiriri we ni wa kugarurwo mwiri okay ugienda mwiri wanane na Kristo ti andu othe ono horo ndiraria ti wa andu othe niguo tondu ndakwira kwina mbeũ ici tuthi Joeli 23 nigetha hote ndrona ugikuingira ndirenda kuthomera andu mandiko tondu ndure ndiraria ri kwi andu megwiciria atiriri kwi andu megwiciria wi kuraihu muno na nigukwira ndaika eno tuthomere Joeli igire muraini wa 23 inywe andu a Zayuni saja mukai no igwe ni bwero mukie gikeno giki ri kuma riria andu mahonokire Simoni tutithwa experience gikeno kihonokio witu gikeno giki ri tha ici ciana cia uthamaki ri iria tuciaritwo na ma ya kiugo kia Ngai ri hena gikeno giite niguo na andu acio marakena mena mbia na matari namo niguo gwire no system cia thini cianjite gukorrupt pio na ni mukuigwa itonga nene muno magithira mundu rani no tonga tondu ni kwanjitie kinyarirano marakara ma Ngai ni manjitie kuruta wira gwi ciana cia aremi no anyita na Ngai agwite maya ni marakara
na ndakwire no ti ndumiriri ino ni ma kwi ndumiriri uri ngikwira tiriri atira ngukwira nguke kutathwo kwanyu guku niguo kaciarwo munabii mucoke muikere muge mundu wanyu e America ajie kuratha mumenye ni wanyu mugena ni kweritwo guo iyo yari ndumiriri ino ti ndumiriri. This is beyond this is the truth. No iguaga truth ire Jesu akenirio Johana 8 agikenio ni Ayahudi mamwitikirie agikena muno akimera haiya tamenya ini mukamenya ma nayo meo ri ikamukura redemption kuridimwo gwitu kuma kwimenya maro yathi kuma kwi maithori tuturiraga. It is our time now. Aya tathoma aya gucokera ho iguru inyuĩ andũ a Zayuni canjamũkai mũkenere Jehova Ngai wanyu mũkenere Jehova nĩgũkorwo nĩamũhete mbura ya mbere atiriri nĩgũkorwo nĩamũhete mbura ya mbere no na hĩndĩ ĩyo tũratũraga o tũkũguo ndini-inĩ icio no tũrauragĩrwo ĩyo ĩrarĩ mbura ya mbere no nĩyaheanĩtwo rĩngĩ. Okay nĩ ũndũ wa ũthingu wake nĩamũrĩirie mbura nyingĩ ya mbere na ya thutha o ta mbere. Thikĩrĩria he mbura aturĩirie ithuĩ na ti andũ othe nĩ ciana ciake no na ciana nginya iria cirakomete ũguo ta mathanjĩ mainamĩrĩirio maraigua me green. Ngai etĩtie andũ biũ ngwĩre ũrĩa kũrekĩka thĩinĩ wa thĩ yake roho maroho-inĩ maitũ. Ũndũ wa mbere andũ maraigua kwĩhinga mũndũ akaigua ta ona andũ arĩa matarĩ meciria kwĩhinga onawe ũngĩkorwo unaona ũguo Simon ũngĩtĩkĩra kwaria ma ũkoretwo ũkĩigua kwenda kwĩhinga na ndũramenya nĩkĩ tware ma ukaigua atĩrĩ hena mwĩto wa gũtigana na irio thikũ ta igĩrĩ na ndũramenya nĩkĩ ũrenda kũhoera ukaigua nĩ watĩrĩria ũcio nĩguo mwĩto. Tũretwo ukaigua atĩrĩrĩ andũ aingĩ maraigua kĩgi kũrĩra na kũu thĩiniĩ no ikĩrĩro gĩkĩ nĩ gĩakĩ nĩ kĩa redemption na tini ndĩrĩkĩitĩte na andũ arĩa me muoyo-inĩ ũyũ rĩ no mauge mũndũ ũyũ nĩ kũhenania arahenania kana mũndũ araria ma tondũ ũyũ ma ndĩraria rĩ nĩyo ĩkuo gwa baba na nĩyo itĩrĩirio ciana ciake nĩyo ĩragwo atĩrĩrĩ nĩngamũitĩrĩria roho wakwa tũkamenya Ngai ũrĩa areka directly tũtiratigwo turawoku na baba thĩinĩ witũ twĩ thĩinĩ wake yani nĩtũramenya mwathani ndĩrauga atĩrĩrĩ no gũtũraiguithania language nĩtũraiguithania na Ngai rĩu gũtirĩ na rũthũ gatagatĩ gaitũ na baba gũtirĩ na atĩrĩrĩ broker ni direct relationship niguo ya mundu wothe ngikuhenia ni uramenya ni ndirahenio niguo uyu ti witu ciana cia baba ni iramenya uguo na nikio cirutete nginya ndini-ini ngoka ngaria haha ukaigua mundu ni atia guthi ndini ndinamwira kuria turithiaga no roho wake ni wa sustainwo tondu andu aria thingu megutura mameraga nyumba-ini ya Ngai ta mikuyu tondu andu aria matumitwo mamarithie ri ni manyitanĩire na thũ ya Ngai iria inyiriraga ciana ciake. Riu Ngai niwe wituite itua ria kwĩrĩithĩria nĩhemeragwo nĩ magatunywo ng'ondu niwe tuite itua nona makanitha maria marathio muhothi ndukuhothwo na ndurahothwo uria urahothagwo andu ni manjitie kuigua ku retreat na matiramenya niki ni gukanio ni ithe wao guku ti kwanyu niguo. Haya thii na mbere haya nacio ihuĩro cia ngano nĩ ikaiyũra ngano rĩu rĩ thii na mbere mĩtũngi nayo nĩ ikaiyũrĩrĩra ndibei ya mũhihano indo icio cierĩ ona maguta ciarĩtio ci spiritual na nĩ physical nĩ tũgũtherema mũno arĩa twĩtanĩtio na Ngai na maroho maitũ rĩ nĩ tũgũcaina nĩ tũkũgĩa mũcamo nĩ tũkũrĩo nĩ ndibei ĩrĩa ya ma tũriaragia mũndũ akaigua ndirenda kuma nĩ ta rwĩmbo ndĩraina ũrĩ waigua mũndũ andũ ta rĩu rĩ thaa ici nĩkĩ kĩratũma nyamũ iria tũraria rĩ nĩ most washed na ti ũgũrũki ndĩraria tondu riri ni kindu kina mucamo Biblia yuga ni nyue mucamo wa thi ni nyue cumbi ni ta rwimbo turaina karwimbo gathaka muno mundu arigua hi ni ndirenda kuigua Ambassador Kim Kimwa kiaria ti tondu ni tondu ndumitwo kuri we ngwire ukareu ihinda ritu ni ikinyu niguo nikio ra understand Joel no turite nayo andu meciragia yathirĩire Pentecost hindi yo ni yanjĩrĩirie mbeũ ya Ngai tondu mbeũ ya Ngai yaciarirwo rĩngĩ hindi ya Pentecost atũma roho hiana wake maroho-inĩ maitũ niguo no anyita nginya hau muno. Haya thii na mbere hau hau ngĩhaka atĩrĩrĩ na kũrĩa Simon ũtekũnyita tondu wa mũndũ ũyũ ũkamũka niguo na ndirenda twarie mũno ndenda twarie ithaa rĩmwe nĩgetha ĩno nĩ gũcokerwo mũno tondu andũ nĩ macokere na rĩrĩ na maandĩko niguo thii na mbere
Nĩnga mũrĩha mĩaka ĩrĩa yothe haha rĩu nĩho kwambĩrĩria bas mĩaka ĩyo rĩ mĩaka itũ ya ũkombo nĩho ndĩrauga atĩrĩrĩ nĩ yathira na nĩ mĩthiru na mĩaka ĩno ĩkoragwo yandĩkĩtwo na nĩyo mwerirwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ya Danieli rĩrĩa mũkona kĩrĩa gĩthahu kĩarũgama harĩa hatheru nĩguo mũndũ ũrĩa wĩ Jesu nĩ acokerire ciugo icio mũndũ ũrĩa wĩ Judea nĩ arere irĩma-inĩ kĩrĩa gĩthahu nĩkĩ kĩrĩa gĩthahu nĩ mbegũ ĩyo ya thũ ya Ngai kĩrĩa gĩthahu rĩ nĩ kĩrĩa kĩaregire Kristo no kĩrenda gũka na njĩra ya ndini kĩonithanie tarĩ kĩo mwathani kĩtuĩte Ngai ya thĩ ĩno na nĩ kĩaririo nĩ mũndũ wĩtagwo Paulo akĩarĩria andũ a Korintho akĩmera angĩkorwo ũhoro ũyũ ndĩraria nĩ mũhithe rĩ ũhithĩtwo o andũ arĩa mahingĩtwo maitho mao nĩ Ngai ya thĩ ĩno ũguo kĩrĩa gĩthahu nĩ mwana mũciare nĩ shaitani niwe mpinga Kristo nigetha Jesu ndagathamake thĩinĩ wa thĩ na niwe Jesu rĩu thaa ici kuria nyanjirie rĩ nyanjirie kone tondũ rũgĩtũmĩke tarĩ series niwe thaa ici ũraharĩrĩrio ciana cia baba na nĩ ũratũma twĩtwo kĩũngano-inĩ gitũ nigetha rĩu baba witũ ahote mbeũ ya ũru na mbeũ ĩno yaciarirwo rĩ tondũ nĩ series ngũkorwo ngĩruta rĩ hĩndĩ Ngai hĩndĩ ngũkwĩraga erĩte araika maikaragigie na andũ kana nĩ gũthoma Joeli ũrĩke Joeli arauga atĩrĩrĩ na tũrĩhwo mĩaka arauga tũrĩhwo kĩ haya ĩrauga atĩrĩrĩ nĩngamũrĩha mĩaka ĩrĩa yothe yorire irio cianyu ciarĩirwo nĩ ngigĩ irio citũ ciarĩirwo nĩ ngigĩ ici rĩ ngigĩ iria nene ngigĩ ici rĩ nĩ nyandĩke Revelation nĩguo Revelation na ngigĩ ici rĩ ciarĩa rĩ ciavĩte kũrĩa irio citũ nĩguo ciarĩa irio citũ rĩ ngigĩ ici no igũtũmwo na nĩkĩo Ngai agũtũma mang'ũrĩ na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ mwĩharĩrie anytime nĩguo anything can happen in this world anytime and I'm not na thaa ici anytime ndagĩka ĩno ithaa rĩrĩ anytime he ũndũ ũhĩngĩcaga andũ na mau nĩ maheni mate gũtirĩ mũndũ ũĩ ithaa gũtirĩ ũĩ ndagĩka na gũtirĩ ũĩ mũthenya nĩ mugaga wega no ngũrie kĩũria Jesu akĩaria ũguo rĩ akĩaria ũguo kanitha warĩ mũciare tondũ kanitha waciarirwo hĩndĩ ya Pentecostal koguo andũ arĩa aragĩria rĩ matiarĩ ndamenyete mbeũ yake tondũ arĩa tũmĩrire roho rĩ na arĩa mamũkagĩra roho wake rĩ nĩyo mbeũ yake na no kinya amerema tondũ twĩna roho wake koguo ũrĩa roho wa mũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũmenyaga maũndũ marĩa mothe me thĩinĩ wake rĩ roho ũcio nĩ atũhete ona gũkĩgũra tũtikĩonaga matu no nyita imagine no akiuga atĩrĩrĩ akĩũrio atĩrĩrĩ ũgĩcoka gũkahana atĩa akĩheana imenyithia ndaugirie atĩrĩrĩ nĩ ngamũhitha na andũ arĩa erire imenyithia icio Simon rĩ kĩahonoki ona ndoĩ kana mbata kana akua rĩ ona ngĩmanjirie kũmũkana atarĩ arambata kĩrĩma-inĩ akambwo angĩmorire menũi ona teithirio nĩ mũtharaba nĩ Simon Kurene wana Africa rĩu ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ nginya ndeto ya Ngai ũrĩa ĩrahunjagio tene kahunjia atĩrĩrĩ atĩ nake agĩthiĩ agĩkũrũka nja ĩyo yothe nĩ thiru ĩrarĩ ya wetereri ona nginya matũ ma kũigua nĩ mahinge I am telling you something that is there toni mũkũigua nĩ muona ndarĩkia kũmwĩra ndeto ici rĩu no naguo ndĩraria nĩ mũraigua gũthera mũraigua kwenda Ngai mũraigua gũcokerera Ngai gũgũkĩra andũ angĩ megũkũri kwĩ ciama cikwenja kũringa citarĩ ciaringĩka rĩngĩ cia gwĩta ciana no andũ arĩa mbegũ ĩno rĩ ya kũra rĩ matigwĩtĩkia na nĩ ũndũ ingĩenda makuga nĩ stories za jaba matikũmĩtĩkia tondũ Biblia yugaga atĩrĩrĩ mũthenya ũcio rĩ Paulo akiuga rĩ thĩinĩ wa Thessalonike rĩ ithuĩ tũtigakorwo twĩ nduma-inĩ wacoka wahenio atĩa na kaugo kamwe nginya araika matioi niki gĩagĩtũma twandĩkĩrwo Revelation ndĩnandĩkwo nĩ Paulo Revelation ndĩnandĩkwo nĩ Petro Revelation yandĩkwo nĩ Ngai anengera Jesu Jesu kana Johana Jesu ndũthome ĩkĩandĩkĩtwo Revelation ĩmwe ĩkauga atĩrĩrĩ atĩ
uyu niguo uguurio wa Jesu Kristo uria Jesu Kristo ri anengerirwo no nyita nake akene Johana anengerirwo ni Ngai ya maundu maria matari hingo matakahinga tondu Ngai aita roho ri Jesu athie ri Ngai aita roho ni arorire akiona kwi mbegu itakanjitikia akinengera na revelation uria geka nayo ni a final judgment ya mundu uria obite ti judgment ya shaitani ya mundu na ti judgment ino ri judgment ino ri andu matiri mamenya niki ni marakara na gitumi kia Ngai kuneana revelation niki ni urehe nigetha atiriri aregete kumuigua mundu akamenya ihinda riake ria kwamuranio na mbeũ iria aregire Ngai na iria Ngai akarakarira na ni nyandike na ti hithe ni ithuĩ tuorire tukitiga kurumirira awa ni andu mathire nduma-ini makihumbekanirio ni nduma maigiritwo ni mbegu ino na mbegu ino no ngukuhuteria no ta bothikiriria hae Joeli Joeli arauga atiriri na mugie na buthi arauga atia haya reke thi ningamuriha miaka iria yothe irio cianyu ciarirwo ni ngigi ngigi iria nene na itono cia ngigi na ngigi iria ingi na mirumbi ya ngigi ri kiugo kiu ri ndahoya ithe witu ataurire andu yake na haha kauga atiriri tondu kiugo kiu mirumbi ri mbuto ciakwa nene kiugo kiu mirumbi ri kioetwo hau Ngai arauga cio ni mbuto ciakwa nene cia ita iria ndatumite thiini wanyu hindi iriku iyo hindi iyo ya Joeli ri akorwo ni gwekikiri uguo ri kwari mufano uria gugwikikora na riu okay tondu maundu maria manekika ri ni muhano wa reality niguo reality ri ni kindu rahutia very true he kiugo kiahuthirwo hau murumbi ri ni ta mundu murumbi ni ta riri ni ta itono murumbi ri ni kindu kirongana no mwarora mutiramenya niki murumbi utangikihota uria thuria gikuyu murumbi niki matingihota gutaura tageria gwetha kiugo kiu na riri na githungu ni megukwira athuri acio tondu ni ogi na gikuyu ri ni megukwira murumbi ni ta riri ni kindu urona no ndurakiona okay reke ndimirorage o ukiaragia na githungu rauga atia akauga atiriri ni ngamuriha indo iria ciareirwo ni itono iria nene na iria nini na mirumbi imagine Simon ukirwa atiriri tondu icio ri na andu matire maiguo waiguo uri withime ngoro-ini yaku uraigua gukira niguo hau no umenye kana nyumite kwi Ngai kana nyumite na nduma-ini ndironire andu makiuga atiriri ati ambassador mundu umwe ati ambassador twaro thibitari Paulo augire atiriri angikuru ni kuguruka ri ngurukitio ni mwathani niguo na Paulo arauga atiriri thini wa Kolosai mutikareke mundu ona uriku amuspoiro na ndeto ingiri ona iriku tiga iria cia Kristo andu aria maspoiraga tuiritu ri maspoiraga muiritu nginya kaheo njohi akariganirwo nginya nekuinukaga ona agikomwo nake ndamenyaga na ithuĩ tuiritu tuspoirwo ni ndeto eno nginya thi ndiratumenya ndikiugo kiu retha githungu rauga atiriri na ndirona ndeto ni gwikwagire ndaigwo tondu ariri undu murero horo wa guthamaka kwa muthamaki wa thayo ri ni ciana cia Ngai kiguranirio Ngai athamake thiini wacio ni iruga ria gaturume niguo na iruga ritu ri ndiritanitwo ni Ngai na riteirwo Jesu akihotanirwo thu ciake na nikiorona revelation ri irerwo atiriri ino ri revelation ri ni ndeto iria Ngai anengerire Jesu nake Jesu akinengera muraika wake anengere Johana nigethe kaguurio mahinda makinya na ro mahinda ni mamaya no na revelation nikio kindu kire andu mekwenda muno kuri kire kithe manaigua tondu maundu maya mothe mandikitwo mahithiro revelation ngumburiria ndimereka undu kethiri-ini ithe mutigua ndeto ino ithiri-ini no etukaga ithiri-ini ki ti akuguririo the Ngai Jesu okathino okire no thamaki wake wi ciande-ini na Isaia yake wona na akiuga atiriri kuri ithui kana ni gaciare kuri ithui ni guciaritwo kahii no thamaki wake ri wi ciande-ini ciake kuri ithui ayayaya yani that is present reality na ritwa riake ri agetwo muthamaki wa thayo Ngai munene wa ita kana Ngai mighty God
ngai mwene mbuto ya ita ndarakuhitha uria getwo no kero ni kuri ithue na keno thamaki wake mbewe yo ri gwaciarwo atia oka language no yo aririe na no nyitirwo ni ciana ciake akiuga ciarwo iringi guciarwo ringi ni tondu ni twaciarirwo ri agituciara twaciarwo tuturite twitha yake na nio tugaga tiriri twi thiini wa Kristo nake Kristo ethiini ni witu Kristo ethiini ni witu ri na ithu twi thiini ni wa Kristo ri mbewe yo turaga ikuraga thiini ni witu na kandika kauga tiri thiini wa Johana 6 muraini wa 63 ati ciugo iria ndamuhe Simoni ciugo iria ndamuhe ciana ciakwa ri ni muoyo ciugo ici ni muoyo na ni roho tiwetera tugacieterera cigatu ni muoyo na nikio igwe ndera ndo atiriri gutiri muoyo iguru already ni tupakitwo naguo agicoka kiarie thiini wa Efeso akiuga atiriri ati matuko ni marakinya maria ngonania mothamaki na kuri mohinya na monene mathino riri na hinya uria hithite thiini wa kanitha koguo ithuĩ twitagwo kanitha tiga ndini iri gwe kindu kihithe na Biblia kauga atiri kigina giki kia goro uri kihithitwo thiini wa ciumba cia wa nyumba cia riumba na nĩ ithuĩ na kegiuga atiriri na inyuĩ mwi hekaru yake riu hekaru ino ri ni waritie nginya ibuku ria Hagai akiuga githeti ni mwene fedha githeti ni mwene dhahabu hekaru yakwa ri no nyita na mwonjigite muthondekete nyumba yakwa ikahia na kigigi riu akira mundu witagwo Hagai akamutwire miti gutua miti ri ni kumwakira nyumba yo ugaga ri ni ithuĩ tugakara agaikara thiini witu athamake Zayuni na ni hinda riri muthenya wa Ngai ni mukiu na gutiri kugengana haha gutiri bara ni uramirwa na nikio rauga atiriri hau ta tuthomera murumbi niki taimo ni turirikagia ndeto ici nona kesha tugucithie na episode nona kesha tangikirika tondu tari njira atiriri they were studied for mundu ria tumite nigetha amakia nduri wa mbere Jesu ndari muthomu moranirie mundu arutite ugi uyu na ti muthomu mwithomere Biblia ugiuka andu metagwo Johana na Petro na Jona makiuga ai kirege tumakie kia andu acio ri ya thomu no maundu maria mararia magiru ni kwaria ni andu athomu no mugethi cukuru mugerie gwika theology ndingimwira ndeto ici turacihithitwo na cihithitwo cikaguurio ihinda ria kinya na riu ni kinyu niguo na icio ri cithondekitwo ciothe cia gwita muhiki kurumurungano wa gathering ya iruga ria gaturume na njirenge kwi mundu kurio ambassador ni thirathira kureirwo ni rathira mweri wa 8 uria kuriri ni transition ya gutigithukanio kwa mbeu ya Ngai na mbeu ya thi niguo ari makiria ruo ri ithuĩ turikoragwo tuhiana ta twitwini o riria Ngai yaumiriire ciana cia Israeli thiini wa Deuteronomy murarigwo ni kindeto eno kai muri yaku kai thoguo nu utarahota kumuiguithia ndeto ici o riria ritie ainde Musa betete kirima-ini akiuka Ngai ciana cia Israeli ciona cikimwira thio mwira ndagacoka gutwariria ithuĩ niguo tutikwenda ndeto iyo Musa agithia kira Ngai atiriri ni marega Ngai akimwira ni ndikumate na ndikumarakarira ni ndeto iyo thiu mere atiriri riu ni uria ngeka ri to no ndimendete ri ngamarahurira munabii uhiana tao ndakambata kirima-ini na ndakanjia hekaru niguo akahiana tao na munabii uyu ri uri utakamuigua ri no agakua niguo koguo Jesu okire na message na ruhiu nikio kuigua atiriri kiugo giake ni kiugi kwi ruhiu runoretwo miena iri ruhiu ruru ni wa gutigithukania wewe brother yakwa na nie tondu ni ndetikira mbeu ya Ngai we warega. Yes, vipi watu wangu muliokuwa wega ni njitagwo Saimo K na muthenya wa muthi ni ndoka haha courtesy of Tayari Lands and Housing kambuni ria ngwiraga ihokekete na wendia wa migunda na ya ngwiraga kugura migunda na utikubahatisha tondu okorwo ni title ni mamekaga sure ati no waheo title ihinda-ini riria riagirire na ngwiraga kambuni ino ya Tayari Lands and Housing tiete ni hindi twambaniriria nao ngwiraga ono ngienda evidence njega thie video ni ciakwa cia miaka ya tene miaka 3 mithiru miaka 4 mithiru ni ukuona twarutithanagia wira ona kambuni ya Tayari Lands and Housing na ndire ndaigua andu magiteta kana magicomplain
about this company tondu ni maheanaga title andu ni mahetwo title na makenderio broti kundu kwega muthenya wa muthi ndina broti ci handu hega muno na nginya warora uguo ni njui ni urona nginya ngite rami ino ni rami producer ni kumonia hanini rami ino hi ni lami na ino niyo twitaga Garissa ino niyo twitaga Thika Garissa highway. These are super highway. Ino ni highway murona haha na gitumi kiria giatuma ngoro ndi haha rami-ini tondu broti iria turamwenderia ici haha haha rami-ini na ni njui ni murona ni town haha. These are town center. Broti ci handu hega muno haha niho twitaga kithioko i haha kuma kithioko nginya haha ni maguru ugacoka ugakora broti icio ci rami-ini haha ingikinyukia mitaco iri ingikorwo ndi mugunda-ini na rami-ini weno handu haha ni hakitwo muno maya ni matuka marakwo haha so these are ici ni broti iria twitaga commercial commercial aikorwo we hau no wende gwaka gafroti ga gukomborithia no wende gwaka gafroti ungikomborithia tutuka aikorwo no wende kwambiriria kaundu gaku ga commercial gwo yani this is the best place for you. Broti ci haha cia 50 by 100 thitima ci haha barabara-ini mai me haha kila kitu iko hapa. Broti ci turenderio goro shilingi 250 250,000 Kenya shillings ugakorwo we na broti commercial handu ngiaka na yambie gukuingiriria mbeca na to uguo wiki ungienda kuriha na kindu twitaga installment plan ukuigirira shilingi 50 balance urihe na mieri 6 balance urihe na mieri igana mieri 6 ni undu wa horo makiria ndenda gukuhe namba ya thimu hura namba eno 0715 99 99 09 0715 99 99 09 0715 99 99 09 ndiramenya ni muraigwa ngari ikihituka nikio ringi uraigwa kogya na inegene tondu ndakwira ndiramini na broti ici ciramini wa office ni kuria Thika building twitaga MCO Plaza building third floor room 302 wacera kuu ni ugocotwo maundu mothe wewe diaspora ndukaigwe wina guoya hura na mbeo kana hure na mbeo engi 0724 333313 iyo ni namba yakwa hura twaranirie na ni tugukuhe mitaratara yothe tutigire ni wagia na broti na ni watumirwo title. Karibuni sana hapa kwa Tayari. Asante. Ndanyita maundu macio mothe ndika ningiamba guthoma hana githungu na githungu haria Joeli Joeli 226 you will have okay it is 25 I will repay for the year the locusts have eaten ningamuriha miaka iria itono cimurite the great locust and the young one locust itono iria nene na tonini koguo istono icio ciukite maita meri haginyagia hau ria mbere na cigioka menene na hena the other locust the locust swarm kwiciria mirumbi na mirumbi ya itono mirumbi no ri no ngutaririe no ngutaririe riu andu manjia kuhiga niguo uhigi-ini wa kiugo kia ma kana utheri-ini uyu wa ma tondu ni utheri niguo ni kindu giukite kumutherera ni utheri Ngai atumite kuri ariu na ari ake niguo aria eciarire nigetha mwire tiriri mirumbi no ri no nirite koguo ni gukurio tathi na hau kianda joke gikuyu-ini nigetha turikio nyambe ndiki tondu maundu macio ndaria ri mundu ni thio Biblia mundu wothe uraigwa ni Ngai uramwareria ri athii akiandikaga agithomagira horo ucio nginya kuria ndirakuti kana ni ma ni mukagia na irio nyingi cia kuria nginya muhuni uhoro wa kuhuta na guthina na kwaga kuri ariu na ari a baba ciana cia Ngai. You are talking about this time? Yes. Ihinda riu ni ithiru. I am telling you the truth. Kuria o nginya muhune na inyui ni mukagocaga ritwa ria Jehova Ngai wanyu uria umwikiire maundu ma magega nikio ndakwira atiriri nginya nyimbo ni igucenjia miario itu ni igucenjia tondu twathire tuokire thi tathikiriria ha Simon unyite no iguaga uria ciana Shadraka na Meshaki na Abednego moiro magitwarwo kundu gwitagwo Babylon muthamaki akiuga marutwo ruthiomi rwa kou marie ki Babylon marie ruga ya kou ithui na ithui kanitha tuokire tukirutwo ruga ya thi language itu ri igituma tuikare ta ciana cia thu mathina maria mariaga ri tukianjia kumaria maruo maria mariaga ri tukianjia kumaria roho mutheru andu maririra Ngai roho mutheru atucokeria njeo athini wa Romans tondu niwe twatigiirwo auga menya maro iria muranyamario nayo hindi ino ri
ndĩngĩringithanio na riri ũrĩa mũigĩirwo tondũ nĩ roho ũmwe na twĩ Ngai nĩ ũmwe na ithe nĩ ũmwe andũ momĩrĩria auga atĩrĩrĩ gĩai na patience tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai okire gũthamaka hĩndĩ ũrĩa ndakwĩra harĩa Isaia rĩ n'ũrĩa gwathire athamaki athĩ nĩ mamenyire andũ arĩa Ngai atigĩire kana Jesu atigĩire ũthamaki rĩ hĩndĩ ĩrĩa mamũragia atĩrĩ nĩ hĩndĩ ĩno kwandĩkĩtwo atĩ nĩ ũgũcokeria Aisiraeli ũthamaki amacokeirie atĩa amerire atĩrĩ ti handũ hanyu ha kũmenya mũthenya ũrĩa Ngai mũthenya kana hĩndĩ kana ihinda kana time kana ithaa rĩrĩa baba athondekete rĩa kũmũcokeria ũthamaki no nĩ mũkamũkĩra hinya roho mũtheru agwata gũka igũrũ rĩanyu hallelujah koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ handũ haha noho tũrathoma rĩu mũkĩrwo noho mũtheru nĩoka mwamũkĩre hinya nĩgetha hinya ũcio mwamũkĩra rĩ nĩ wa kũmũiga nginyagia mũthenya wa ithuruga rĩa gatũrũme hinya ũcio andũ makĩrwo atĩrĩrĩ it is a tremendous power. It is power that causes miracles to happen. It is yani little power here na automatic bomb. Okay. No rĩu twaragĩrio kũrĩa kanitha-inĩ rĩ twĩragwo nĩgetha ũmenye wĩna hinya ũcio rĩ no kinya ũringie ciama no andũ aringie ciama kũrĩ kanitha nĩ twĩrĩtwo amwe makĩheo iheo cia ũringi wa ciama angĩ makĩheo iheo cia ũgĩ angĩ ũtaũku angĩ tiothe no mũndũ ciaria ũkaigua nĩ baba waria na ũgĩ ũcio nĩguo no tũtũraga gũkũ tũhiana ta agendi na hetũki tũgĩetha bũrũri witũ na ihinda ritũ nĩ ikinyu what haya thina mbere akauga atĩrĩrĩ haya na inyuĩ nĩ mũkagocaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai wanyu na inyuĩ nĩ mũkagoca githĩria kwĩna nyĩmbo nĩ gũcenjia tathikĩrĩria tũinaga nyĩmbo cio kombo na tũrĩ ohore for example he rwĩmbo twendete agĩkũyũ othe na ndĩraria mũndũ ndakarie ũru atĩ karĩa agĩkũyũ ndĩrareria ona Jesu anjirie na andũ ao no anyita anjirie na Yahudi makĩmũrega agĩthi kũrĩ arĩa angĩ ona rĩu ihinda rĩrĩ kabanja anjie na andũ aitũ tondũ Biblia yuga mũkanje Jerusalemu no nokorwo ndĩronire mũndũ ũngĩ wokĩra kamwana kanini kajenzi karaugire nĩ ngwari ndeto tũrĩte thĩinĩ wakwa na nyamũ ĩyo ndĩ nayo haha karaugire ndeto ĩno na karari na gĩthũngũ ona gatirathoma Biblia no maũndũ marĩa kararia rĩ nĩ mystery ici tondũ ni hĩndĩ ĩngĩ ndoka rĩ nĩ ngakũruta nĩkĩ kĩratũma nona ũgĩ wa gwĩka maũndũ nginya kũnyita maĩ maya ũkamagarũra no nĩ thai ũrĩa ndakũreheire andũ marĩroraga kĩndũ ũguo mũndũ akagĩa na ũgĩ wa ũrĩa kĩarĩ original kĩagĩrĩirwo nĩ gũthondekwo okorwo nĩ ngima ũkaigua ũrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũrugwo wagĩathirie ũrĩa endagĩria andũ makamĩgũra tondũ rĩu ti capital ũrabatara harĩa Ngai augĩte atĩrĩrĩ nĩ ngamũhe hinya wa gũthondeka ũtonga hau niho rĩu tũrĩ no we wendire gũthĩna you don't need a capital you don't need to borrow again ihinda rĩu nĩ ithiũ na rĩa njirie kwanĩrĩrwo no andũ matianyitire makĩonio tarĩ ũgwati ũroka Wairimu wa Nelson akiuga atĩrĩrĩ mwaka ũcio akĩrũgia mĩaka akiuga na andũ matigakombe gũkorwo na ũritũ wa kũrĩha gũtirĩ hĩndĩ andũ marĩ matahwo ta ihinda rĩrĩ mũtiratahwo nĩ thĩna mũratahwo nĩgetha mũcoke kwanyu kũrĩ ũtonga wanyu ũrĩ tondũ mũrerwo ũkai mũrĩe na mũnyue mũtekũgũra haleluya ũndũ ũcio kiri mũhũthũ mũno nĩkĩ mũgũikara kombo-inĩ nĩkĩ na nĩ hĩndĩ mũretwo gathering ĩtagwo the gathering of the church kĩũngano akiri gwitũ tũretwo kĩũngano gitũ na Ngai ndarahitha ciana cia nduma cikĩrĩnjĩte onacio na nĩkĩo maũru maingĩhire nĩkĩo kwĩna ũragani tondũ itono icio raigua suomu icio ciretwo rĩ mĩrũmbĩ rĩ already ĩgũkũ na inyuĩ na nĩ gũkĩra na nĩ kũnyarira andũ mĩrũmbĩ no na andũ ndarĩkia kũmera nona itono no mũkuona tarĩ andũ no cigũkorwo ci itono nĩ ngagũtarĩria hĩndĩ wenge nĩ andũ ona makĩanjĩtie na makanjia kũmwagagia kana Gen Z nĩ tũkarora Biblia-inĩ tondũ kiugo kĩa Ngai rĩ kiugo kĩa Ngai rĩ kĩheanĩtwo gĩa gũkũrehera ũtheri gĩkũng'ũrĩkĩra nĩkĩo Daudi arauga atĩrĩrĩ nĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo ũtheri wa magũrũ makwa ciugo icio akĩaria nĩ ithweraga koguo tũtingĩũra tũrakĩona ũũ nĩguo nĩ reality ĩno takĩrĩ gũtakĩrĩ mengĩ Ngai nayo tigeo nĩguo no ndamwĩra atĩrĩrĩ ithe mũtionaga andũ mokaga makamwĩra nĩ ndũmĩrĩire nayo nĩ ti ndũmĩrĩri me I am
he undu wiria andu haria mbere no horo njitagwo ambassador niguo ritwa ambassador Bibilia-ini mundu na ethomere yugaga we are God representative andu a Ngai ndeto ici ndiramwariria ndoretwo ni Ngai mwenyewe na araika ake aria atheru muno na thuri 24 na kerubi na serafi na toguo wiki maithe maitu maria mahurukire tene mahiana taira mahiana itu inene muno niguo riria ririgiceirie nigetha tungane nao. Okay. Na ndiraria maundu munginyita nona hindi Israeli ambata kirima-ini githi mate humbagirwo ni itu ithu tugukorwo tuhiana uguo mwena witu ri ni ta uria kwari hindi ya Gosheni Israeli me mwena umwe me nduma-ini no andu aya ngi me utheri-ini maundu macio magikikite ringi guku thi niguo imagine nyumwe nduma-ini na aria ni kunyaririka o uria kwari Misri nona reke ngwire ungikenda kumenya ihinda ria kinya Biblia gwa kurithu ni tukiego tuciarirwo ni kahi niguo na kana ni gaciare karetwo gatu kahi Ngai timing yake ri niguo atumaga kindu kiu augire ri ciana icio ri cikaremera thi hindi ya ciana iria cia Ngai ri igiukira kwaria na nikio Biblia rauga atiriri nigoka ciana itagagigwe ciari ikiaria uguo ri ni significant ya ati ni cikoragwo tondu cikekorwo nginya cikigwa thirikari na igakorwo iproperetwo tondu gwakorwo na jeshi ya Ngai hindi yo guku thi na ni iretwo mirumbi nayo mirumbi yo ri igakorwo ikinyarira riu andu aria othe mena mbegu itari ya Ngai iria mena mbegu ya shaitani na ithui matingituhutia tondu twina ruri rwa baba ruria rwitagwo rwa roho mutheru na nituhetwo ritwa rio honokio na ritwa riri Biblia uga gutiri ritwa ringi riheanitwo kuri iguru na guku thi na rungu rwa thi tiga ritwa ria Jesu andu mahonoke gutiri gutiri na nikio ndakwira nona nginya mahunjere megomeire undu ucio guthira piu sorry matikuigwa ringi uhoti ucio gutiri onao ni maraigua matirahota guthi kanitha icio maheni maya tuturite tuhenetio ituiru furnish ahenani othe ni ihinda ria judgment na ngiuga judgment augire akanjia nyumba yake na kwanjia nyumba yake ri ni kuga atiriri undu uyu ri akamba kwira nyumba yake ni ndirajaji thi niguo na kujajiri ni kuruta mang'uri make na turite amaigite riu ni hindi ya kumarekereria na menye kwi kurakara riu ringi yothe Ngai ni ararakaraga na agathaithwo na ni kuri mang'uri tariu nungi mathunguta but mathuguta ni ta kung'urikania atiriri nduri no undu ungi we ungikiririria ni mundu anging'urika ambassador no engirathi no ngithie na niko nona tariu ungirakario ni mutumia waku no njiro no warakario ni mutumia ngwire Simon mundu ndekaga uguo no guithie marakara mang'uri matigwaga tondu na ndwira mundu eharirie ni mwendetwo ni Ngai tondu ndagika ino ni kumuhariria aramuhariria anytime any minute in the world something is going to happen unusual undu tari wekeka ringi undu event ye tarirwo ni Ngai we mwenyewe no anyita uria mweri rukarumbeta gakahuho ri tiguo aca niguo tiguo uria twiri karumbeta gakahuho we nduri weciria ni karumbeta gakahuho guko riera-ini nguigue po muraika ti uguo maundu maya megwikikira spiritually na marekwo ni kiugo giake tondu Ngai ndangika undu thi hatari kiugo giake uguo maya ni maundu spiritual ti maundu mundu rakimaigua tatiga ni ngukuonia okay haya reke thie na mbere kuma haha Joeli guthie riri gwiciria guthie ndendo turikirie yo nigetha ndeikie andu mambe mathagumie mau sawa ni mukagia na irio nyingi o nginya muhune na inyui ni mukagocaga ritwa ria Jehova Ngai wanyu uria umwikire maundu ma magegania andu akwa matigacoka guconorithio ringi andu akwa matigacoka guconorithio ringi hindi iyo ni mukamenya ati ni thiini wa Israeli ati na hindi iyo ni mukamenya riu ri nona hau aragia na ruri rwa Israeli tondu matiatiganite na ndokite no riu thaa ici ndararia uguo ni mukamenya ekirima-ini giake gia Zayuni na niguo kanitha wake na ati ni Jehova Ngai wanyu na ati gutire ungi andu akwa matigacoka guconorithio no igua ni athira ndu haha ngiguthiani riri hathome hothe nigetha he undu tukwirite andu ndikwataura na thutha wa maundu macio magukena uguo ri ni ngaitiriria andu othe roho wakwa ni ngaita roho wakwa no na thutha uyu no na riu haha riu ni roho uyu araita niguo nigetha riri maundu maya mokite me combined tondu andu aria maturitwo mere kanitha horo uyu ri matiaukinyirie koguo kwi maundu mahetuku twagirwo ni gukorwo tukenjoy ario anyu na airitu anyu ni makarathaga mohoro no igua ario na airitu anyu ndimwire undu umwe
ndimwire tondu no tuciare cia baba na andu no maregane no horo cio andu aria andurika ndirekire uguo muthenya uria ngidari haha ri undu uyu tondu wikuo ri na ni maundu itaiguite na mundu no Ngai ni anjaririe tene nginya akinjita ambassador ri na nikio gutaragiria ambassador ni mwaririria wa Kristo uri iguru kurauo ri ni ndingiuga undu ungi ona ingitinangio ndiri undu ungi ngihota no njugirie uria kurerwo tondu njukite ku represent uthamaki ungi na kwaririria guku thi kwa murathania nigetha kwa murithanio thawani na ngano o toria ugite mbere yakwa na mbere ya migambo eno na kimikinyia ngoro-ini cianyu akiuga atiriri ati hindi yo mwamurithania wa ngano ri na thawani ri ni akamurithania haya no na hindi no turi andu aingiri kana thiini wa thiri undu uyu ndiraria ri ona maraigua meno shamba wao tondu hinya uria maraigua thiini wao ri ni maigua transition ino tondu ti undu ungihithika ukerwo atiriri hau thiini wa Joeli ati hindi yo ni ngaitiriria andu roho na niho ngwenda kwira andu ingi matingitikia andu tani mathi magugu mwiritu uria twatiriri Mary Lincoln ni ngerete kumuhurira thimu ndarajoera no he undu arahunjia wa mbere araugire atiriri Danieli agithoma mabukuri hindi ndaragia haha ri ona ndaigua atiriri mwathani tutiratwarana wega tondu riri maundu maria uranjira ri ni maiki muno na ni mahiyo hau niho anjariria kinjira abo marute atiriri uria ndireka tondu Simon ungirakario ni mutumia waku ri ucoke uthio muhurite na ndumwire mahitia make ri ndunamuteithia no ungimwira giki nikio ndireka ri ni mugutwarana ni haria heragwo eri meguthi mekariko ni mona horo wa kuhenio mandu guthira biu uguthira uguo tondu mbeu ya guhenio ti ya gwitu haya mugithi murore munditu ucio uretwo Mary Lincoln ri ni aritie undu umwe akauga ni maronirio horo wa barathi ndune ni aritie undu ungi akauga hindi Danieli athomaga ni rio amenye no arite tari evangelist no ri we thiini wa roho ri ni ukumenya ni eno undu wa Ngai no ndari arekira manani amenye ni Ngai urariria kanitha gukaciana tari mutugo uria tuhunjagirio nikio andu aria turugamaga uguo tukaria ri uhunjia ucio wa kuguthuka ni uguthira no guthira undu mundu akuigua ngoro-ini yake arenda kwaria tondu kanitha ni kwaririo waragirio ni kuhwo nigetha utherio ndungitheria mundu ukimunegenagia tondu twakuhagwo na tukunia twihi twagiko na nikio Joeli no kakauga ni ngamwitiriria roho wakwa airitu anyu ni makaratha toguo mukwanjia kuigua airitu anyu makianjia kuina nyimbo cia iruga ria gaturume nyimbo icio ni gukorwo ci nyingi na tondu tini ndiraria ni roho wake ri aini nginya ria mainite mbere matenetio mabego ya Ngai ri ni mukuigua manjia kuruta nyimbo cia karumbeta ka Ngai tondu ni hindi kara andu maracokaniririo no anyita ni mukuigua na maundu maya ndiramwira ri gutiri hindi matarahinga na tutirakua ti ati turathika buri ati tugae maundu macio ntwaririe ta kibiru ni maundu it is happening with us maragarurukana na ithui na nikio ndu ngire maraigua ndeto eno tari ndiraririe inoro ndari inoro rona tiriri andu the marenda uguo na ningucokeria Ngai ngatho ni andu aria makorwo makindeithia kuriha kibindi kiu tondu ndiukite kumuhenia na andu aria makorwo magindeithiriria guteithia ciari tondu haria kanitha wari ri na uria wanjiririe nigetha wanjie kuragwo nigetha uthamake na thamaki wa Jesu government yake ri niho turacoka kanitha uria wari Ngai endaga uthamake na riri wake riri uria ugire ni ngacokia riri ri wakwa ri na riri ucio gakorwo wi munene ri niho na ndungirira umuhiki kindu muoyo mutware iguru ati njira cia thahabu atambite kwenjoy ku arari mukwamba kwenjoy nikio igwa ni tukamutunga gutungana guku ri ni transition tucenjio twanjie gucenjio uria tuhiana na turacenjio niki ni mbegu iria i thiini witu tondu ni ya muoyo gucenjio ni gutiga ni gwika atia ni gutiga gwika maundu maria mari mathi maria marakaragia Ngai ni gutiga gwika maundu maria mangurikagia Ngai tucenjio tutirahota kumeka wi bafu wi nyumba wi farafara tikuga ire tuite matigutiga guthakara no nduraigua gukoma nao mbegu iyo ya waganu ucio ri ni anjia guthia hinya na yathie nene tondu ucio ni mahuraga umaraya kinyagia magakinyirira riri kuyagira miri yao kiene magakomaga mundurume na mundurume ndiukane ndiramwira horo uyu na njira igwete tondu ndingienda gutuyona kamwe ndumitwo ni awa kumucokaniriria rimu igwo horo wa uthamaki wa thayo mutikamake inyuiri tirai maitho manyu na iguru tondu ugite tiriri riria mukona maundu maya ri mugatira maitho manyu na iguru uhonokio wanyu ni mukinyu ndikwo haya thoma Joeli urikienie ndi nyume sawa ndi mahoere ikuga atiriri hau kianda airitu anyu
na ariũ anyu na airĩtu anyu nĩ makarathaga mohoro na wathuri anyu makarotaga iroto nao anake anyu monage cioneki ona ningĩ ndungata ciakwa cia arume na cia andũ anja nĩ ngacitĩrĩria roho wakwa matukũ-inĩ macio haleluya nĩ ngonania morirũ kũu igũrũ ona gũkũ thĩ atia namo nĩ thakame ma mwaki ati thakame na maki thakame na mwaki niki murona thikũ ici murona mbembe igĩkũra kwanyu nginya Nairobi murona maĩ magĩtherera na bado no anyita mau arauga nĩ morirũ na morirũ maya nĩ aramwĩra magakorwo mahiana atĩa nĩ mathakame na utanjira tiriri nĩ andũ arĩkũ acio mangĩtũra mabangĩte kana matũmwo moke macine supermarket na muone nĩ kwahĩa morirũ na maya arauga makũrehwo nĩ jeshi yake na nĩ yo mwandĩkirwo hau igũrũ nĩguo no anyita na tũrĩte ĩharĩrĩirio na ĩkĩigwo nĩ tondũ wa mũthĩ wa mbara ĩgĩkunĩkĩrio handũ irima rĩtarĩ gĩturi ndeto yo ndoka nĩ ngakore ũrĩa nĩgetha andũ ma understand revelation no anyita nĩguo haya ona mandogo ikwambata na igũrũ na ndogo ikwambata na igũrũ maya nĩ morirũ ndogo ĩno ikwambata na igũrũ rĩ yandĩkĩtwo wega mũno revelation okay no anyita morirũ ma thakame na mĩaki thakame ĩrĩa mũrarĩrĩra mũno rĩ nĩ andũ akũrũ nĩ andũ arĩa mena future niki nĩgetha mũhutie okay mwote kumenya tiriri hena sign twerĩtwo tucoke maandĩko-inĩ tukarore ndeto ĩno rĩ toria Herode erire andũ cokai maandĩko-inĩ mũndorere Jesũ agaciarĩrwo kũ ũguo no taguo rĩu kũhiana kĩrĩa kĩngĩtũtongoria haha gũtirĩ ti mũthamaki rĩu gũtinda mwethete president aca ihinda rĩu nĩ ithiru rĩu nĩ ihinda rĩngĩ tũrĩ ihinda rĩa gũthamakĩrwo nĩ Ngai mwenyewe acio marenda mũthamaki wao rĩ megũthiĩ ũguo na ndiramwĩra maũndũ marĩa mama ĩno ti ndũmĩrĩri atĩ Kenya mwĩrire pana ihinda rĩa gwĩrira nona mũigana wa andũ arĩa mwathani athondekete no makahonoka riu nĩo maretwo na ithuĩ twĩtane tondũ waigua ũguo rĩ ndũkwĩtĩkĩra mũndũ atigwo ũkũmĩra na Jesũ nĩ aroka ũrĩraga mũndũ ũguo agetĩkia akaigua na niĩ rĩ ũndũ ũcio tondũ wĩna hinya wĩna roho wa gũthara ciana mwana wothe wa baba mandaratigwo okay haya riũa nĩ rĩkagarũrũka rĩtuĩke nduma riũa rĩ thikĩrĩria ũngĩthoma revelation irima rĩu rĩahingũrwo riũa ndogo yayo ĩkĩambata ĩkĩhinga riũa ndiugĩte mweri na ĩgĩthũkia rĩera tathoma naguo mweri ũtuĩke ta thakame mbere ya mũthenya ũcio mũnene kũmakania mbere ya mũthenya ũcio mũnene na wa kũmakania wa Jehova ũtanakinya tikĩmakanio harĩ ithuĩ ciana ciake nĩ wa kũmakia ndũrĩrĩ na wa kũmakia athamaki a thĩ tondũ ũthamaki wao nĩ wathira no anyita no mbere ya mũthenya ũcio rĩ nĩ arera ciana he ũndũ gwĩka mũtigakorwo mwĩ nduma-inĩ na ũndũ ũyũ gwĩka rĩ nĩ wanyu wa kũmũkĩria na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ andũ nginya arĩa matigire gũthiĩ kanitha rĩ marokĩra na gĩkeno makaigua nĩ ndĩrenda Ngai nĩ hĩndĩ maretwo rĩngĩ gũtigũkorwo na ũhoro wa gũkua rĩngĩ gũtigũkorwo na ũhoro wa maithori na kĩeha andũ arĩa othe mekũigua mũgambo ũyũ na toni andũ nĩ mandĩke haha maũndũ macio kana matiraigua nginya gĩkeno kĩngĩ makanjia gũtest gĩkeno kĩa ũhonokio makaigua maũndũ marĩa itarahotaga no hote onokorwo kwĩna mathĩna tondũ o ũrĩa Isiraeli mahinyĩrĩirio rĩ noguo maingĩhire na noguo mongererekeire na nĩ gũgakinya atĩrĩ atĩ mũndũ o wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka atĩ mũndũ wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ na nĩ gũgakinya atĩ mũndũ o wothe ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova nĩ akahonoka tondũ nĩ mũthenya wa Ngai hau ndũrerwo atĩrĩrĩ ũgakaĩra rĩtwa rĩa Jesũ tu nĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ ngũtaũra tondũ Ngai no agakorwo akĩrũa mbara ũngĩgathiĩ Biblia-inĩ ũthome rĩtwa rĩa Jehova Ngai mũnene wa itarĩ nĩ mũrũi wa mbara woma tareke ngũtarĩrie Simon hau aregua atĩ nĩ mũgakaĩra rĩtwa rĩa Jehova na nĩ akahonoka rĩ nĩ mwandĩkĩirwo rĩtwa rĩrĩa tũhetwo rĩtwa rĩa mwathani Jesũ ngũcokie ho Suleimani akĩaria na Jesũ nĩ aririe ũhoro wake rĩ akiuga rĩtwa rĩa Jehova rĩ nĩ mũthiringo mũnene wakĩtwo handũ na igũrũ andũ arĩa othe mangĩrĩkaĩra rĩ mamũkagĩra ũhonokio koguo rĩtwa rĩa Jehova nĩ rigĩtwo ũndũ mũndũ wothe angĩrĩona gũtirĩ mũndũ ũhithĩtwo na gũkaya gũkũ rĩ nĩ kuga Ngai ihonokia kuma kwĩ morũrũ na mang'ũrĩ marĩa ũroka gũkoria thĩ wauga ũguo rĩ we wahonoka tondũ nĩ wamenya kwĩna thĩna ũroka
na maroho ma andu matihithitwo no na andu aria maroka gukorio ni maraigua kiguoya gikuo no na ithue turoka kuhotanirwo twina gikeno kiratheruka thiini witu ona tutari na mbeca tondu gikeno gitu ti mbia gikeno gitu ni uhoro uyu na tareke njurie kiuria Simon kuma riria wanjirie studio ino ri ngukuria kiuria kiroho-ini na unjokerie kuma riria wanjirie studio ino ri kuma riria wanjirie no kianjia kwaria na andu ha tondu nie turakimenyanire kahinda gatari kuraihu ri no ranjithire muno tondu mwathani aturite hariririe ni ndeto ino no ndiraturite hithitwo no riu ihinda ni ikinyu gutiri undu ngingihota kuhithirira niguo niturona uria Johana Mubatithania ukite mbere no taguo no ni ndiranirira kanitha ukirai ni hinda ritu kuma hindi ria wanjirie studio ino ri no kuma riria ndiranjirie kwaria ha last time gikeno kia studio yaku ri ni hindi kianjirie kumbika ni ukaga studio ginya rimwe ukagua ni ndure reke ngari yetu no gutari na mubango no riu thiini wa thaa ici ri ginya uguo wikarite ri there is a joy uraigua tangihota ku explain kana ndira uguo ndirauga korwo ti mari irandwaya kimanina amuhenia mere tondu gikeno no itikindu gitahata mai maya no anyita gikeno ni kindu uraigua flowing joy ndingiriga it is a joy abundant it's a joy nduri kindu no ni uraigua hi ndina gikeno na mubango ucio no guo thondeketwo ni ciana cia nduma inyuĩ mukorwo mutiri kindu but you ifereri mwina indo ciothe no gutiri kindu mwina kio nake Ngai mweno kiyitwo kwa Ngai kira twagirwo ni gukena no ni mekuona ruo thiki hau nie thie akauga atiriri ni undu gutikaga aria makahonoka kirima-ini gia Zayuni no igua ona Jerusalemu o ta uria Jehova augite ona aria Jehova etire moneke thiini wa aria magakorwo matigarite atiriri kwi andu magakorwo matigarite na Paulo ni aritie ndeto icio akagwa na ithuĩ tutigarite na twi muoyo ri tutikamakira no igua hawero aria magakorwo matigarite tondu Jehova ni etanire na ni ndarikia ndimuhoere mahoere ithe witu thitwo-ini ria Jesu ni ndagucokeria ngatho ni andu aya marathime ciugo icio ndaria gutiri undu munene ingiciekira kana njike cirumirire na muoyo uria wikirite thiini wa kanitha ni tondu ni ciama honi aria marwarite thiini wa ritwa ria Jesu ni ndahoya ugai amen ndimori ndikiwa ona taitana hoya uria kuri ngwendaga mahe namba ya thimu ngwiciragia urenda kurikio ta mahete gutiri kindu undu ingiongerera riu thi wacio ile ciumite kanwa ka Ngai tondu ni kumba ciumbaga kiria arenda nicio ci muoyo no anyita ni ungienda kwaria nani kana kundeithiriria thiini wa undu uria ndireka twi hamwe na Kristo we unginyita undu tuyo no yakwanyu YouTube yakwa ungienda kunumirira uigue maundu mangi maria njaritie magukorwo ngihariria kanitha YouTube yakwa ni Ambassador Kim Kim ungithia hau Ambassador Kim Kim TV ni YouTube yakwa njoke ngwire kaundu kangi namba yakwa ya thimu iria ungiigua atiriri nitukorwo na program TV ni ya Inoro na Ngai ni arandeithiriria nyingire TV ni ya ta ya Githweri tutigatigie andu ungiigua fiu undu uyu umite kwi Ngai na wigo no ndia tukumo thiini waku wa roho mutheru tunyitanira nawe kiria giothe ungituma giguthie wira-ini ucio wa baba tondu ni hindi ya kuigira muthithu thiini wa thamaki ni uria Jesu augire ati muigirei muthithu kana rutithanie wira hamwe na Kristo na mbere ungituhuthira ya kunjariria na WhatsApp kunjira kana horo ndirakwira uria kana Ngai ni akwaririe na njira ingi kuhigania thiini wa ritwa ria Mwathani Jesu gutarana na ndeto ino cia baba namba yako ni 0722 3375 32 0722 337532 he paybill tuhuthagira na paybill no wira wayo tutateithiriria aciari tondu mandiko maugite tutia aciari na nigetha matuko maitu magirire magutura thino riu we ungienda kwiyagiriria matuko no umagiririe na kiugo kia Ngai na kiugo kia Ngai kiragwa tweka uguo matuko maitu ni mekuongereka magutura thino na twionere wega ithu tutire ciana cia nduma iria ciethagirira kuria cikuonera wega ithu tuigua kiugo kia Ngai twagika giganjia gwika wega ucio o uria ugite tondu ki muoyo ungienda kurugama na aciari tondu aciari matirahota guthi kioro angi mena marahuthira pampers tondu wa murimu uyu witagwo dementia ni njui ndurika no mauge atiriri urarega gukimahonia niki angikono ni tumitwo ni Ngai ithu tutithiaga uguo ni tuwi Ngai njira ciake tondu ni ahete andu angi mweke wa kuruta wira wake nigetha makona irihi na nikio tahonagia andu othe tondu na andu angi turathi kurora tiake koguo ri icio ni mbegu ingi koguo we ungigua Ngai agigwita thiini wa undu ucio ri na mbere tuheanaga nayo ni pay bill ikoragwo A411 57 49 411 57 49 kire giothe ungikira hau gikugurira ciari icio pampers agitura makira cioro tondu matirahota guthi cioro ni gukorwo mathi kuthi kioro guo ri maguru mao ni makurire mundu ucio ona ndararia ni tondu tutaithiriria ciari icio ri ndaguthaitha na Kristo muru wa Ngai uria ugire twinogagie
ni tondu tukiruta mawira maitu nigetha tuteithiririe aria matari hinya tondu guoko kuria kuheanaga ni kurathimagwo muno kuri guoko kuria kwamukagira ndukireke guoko gwaku kurathimwo ihinda-ini turaingira gikeno-ini gitu nigetha Ngai agakwira tiriri ingirai thiini wa uthamaki uria wahaririirio kuma kiambiriria thita nombo na wangi mamurie tiriri niri wari gwitu atwitagia pampas na tutiakuonire auge uria wothe wekire gamwe gatutu uguo neni ekire reke ndimuhoere nyu mungigwa gwika uguo na we ungienda kuhonoka Biblia ugatirito ria Ngai niriheanitwo mundu wothe ungirikaira honoke cokera thutha wakwa uga Mwathani Jesu no ritwa riaku tu riheanitwo ku iguru na guku thi na rungu rwa thi ati mundu wothe no ahonoke riu thiini wa ritwa ria Jesu nie ni ndetikia Ngai ni akuriukirie kuma kuria makwite na ni tondu wa gwitikio ugu ni ndaumbura na kanwa gakwa ndaumbura atiriri ati Jesu Kristo we Mwathani na ni tondu ni ndaumbura na kanwa gakwa Jesu Kristo we Mwathani nie ndahonoka na ni ndagia na mbewe yaku maundu maria mangikorwo thiini wakwa utahandite mothe mamunye thiini wa ritwa ria Jesu uhande o mbewe yaku iria erekagiria mundu muturania nawe gikeno-ini gitagathira ritwa-ini ria Jesu Kristo we urwarite na nyu muraheana reke ndimuhoere awa andu aya mahonoka ni akuwe ni wewe kwirithiria ng'ondu ciaku tondu kiugo giaku kimwe ni gituragia mundu muoyo ndugike uguo tondu ucio niguo wira waku na kwina andu angi maigua mugambo waku maturite nduma-ini marutaga indo ciao ati nigetha mekire undu na matire mamenya ni aguthamaka hamwe nawe riu koguo matura marutaga indo ati biashara cio ithereme maneathuri makahingicika no riu no manyitanire nawe indo-ini ciao magiko nigetha tuhote kuhunjiria na gukinyiria andu aingi kumatara na ndeto ino yaku yama ona to uguo wiki tugiteithiriria aciari tugimake different guku thi tugika uria waugire tuteithiriria andu aria thini na andu aria giiki Mwathani andu acio mthe megutuma thiini wa bibiru iyo reke matikanage thiini wa uthamaki uria uraingira reke andu aya magatwika nene tondu mundu ni akarihwo wira wake na ni kwa ritwa ria Jesu ni twahoya na ni twagucokeria ngatho studio no mirathime ika Simon wega mutungatire no tungati utari wa kawaida kwa ritwa ria Jesu Kristo muru wa Ngai ni ndahoya na ni ndetikia ugai amen. Amen. Simon, yes. Ndimukenu na ndiguririe kiu ndirakuria tiriri gikeno kiu ni urakigua kana ni ndireira ona ungenda kumenya gikeno kiu ni ndirakigua ri atiriri ndiragwetha ngakwira ukioheani uhoro we amen na ni uraunyita wega ona andu angi ni marataukirwo makuhurira reke menye uria marauga tondu tini uhoro ti wakwa no wa mwene na ihinda ria thira ria kwari uguo ri no murango ucio kuhinga amen murathimwo ni ndimwendete Simon God bless you amen I love you too. God bless you so much. Nitumwendete muno na mugie na ihinda riega. Asanteni sana. Njoke nguririkanie we muciari wi hau, we muyuthi wi hau, we wi hau na no wende gukorwo ukimenya maundu megie video shooting and video editing, in short ni video production. Twi haha ni undu waku na guku ngwiraga maundu maya tutikurutaga ati nigetha ati tukorwo ati muno ati ni ku benefit tura benefit namo na ni njuaga undu uria ndekire ni ati ni tondu ndanona mayuthi mokite guku magoka guku tukarutithania wira namo mundu agokaga train kaundu kau ona ndiagatangathaga ha by the way ni andu aria tu manginyagira makanjira ni marenda guthoma production ngimateithia ati ngamera moke guku magathoma no kona mundu ni athie na agakorwo ni enyitirira ni agia na handu hake ni athie ni ambiriria maundu make ni ambiriria kuoya video ciake ni ambiriria kuona guthondeka platform ciake na mundu ucio gakora riu ona atarari wira riu ni ahota kuyandika na ni undu wondu ucio ngiuga atiriri ndiritangathaga haha mundu uri gukorwo we interested actually ona dihotaga kwa accommodate andu aingi no andu aria mahuraga thimu maria mbere taru he kihinda kiraikarite itanamba kugweta undu ucio ndiragwetaga undu ucio muno tondu ndrai na students aria ndrai nao na utonde mararikirie riu ni gukorwo ngi accommodate agi o anini tingi aria maguka amakuhura thimu maria mbere tumahe chance iyo moke guku mathome undu ucio na maarikia mundu athiri wa kiambiriria muturire na ni undu mwega muno uyu undu wa kuhota kwiyandika na aikorwo we hau ringi wina besha no hote kurihira mundu kana mwana waku uguo ni ndarigwo ria ngika this is ino ni field ina maundu maingi muno na ndigwiciria mundu no ahote na kothi teno tuhurire namba iyo ya thimu 0724333313 na wagituhurira nitukuhe mitaratara yothe na maundu macio mangi so karibuni sana na nitumwendete muno asanti.